Ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kũrĩa rĩu arĩmi monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na itanya rĩa thirikari rĩa kũgũra mbembe kuma na nja wa bũrũri, ikiuga gũtirĩ na mbembe cia kũigana bũrũri-inĩ. Kama hatuna chakula ya kutosha. Hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka arĩmi a mbembe na rũhonge rwa kũramata irio SFR mwena wa Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu, arĩmi aya nĩmakomithĩtie uge wa minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ wa atĩ gũtirĩ na mbembe cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũgũra mbembe kuma na nja wa bũrũri. Juzi wakati wakulima walilia kwamba wanataka kuuza mahindi yao, wakawekewa vikwazo ya supply ya mahindi kwamba uwezi kuuza zaidi ya gunia 300. Arĩmi aya ningĩ magĩteta kumana na ũrĩa makoretwo makĩgathĩkĩrwo mĩkana mĩrũmu ta gwĩtio taitũ cia mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa marendia mbembe kũrĩ bodi ya kũramata irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makorwo makĩendia mbembe ciao na thogora wa thĩ, na amwe mbembe ciao igathũkĩra makũmbĩ-inĩ. Kwa nini mnataka kuagiza mahindi kutoka nje na yetu imekuwa tayari? Ihinda-inĩ o rĩu nake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata irio gũkũ bũrũri-inĩ SFR Noah Wekesa na mũmbunge wa Moi Ben Cyrus Tireng arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩmokire minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ makiuga ndakoretwo agĩkuruhania anyiti itemi harĩ thũgũrĩ ya mbembe, kũrĩa rĩu makinyĩrĩirie atĩ hatirĩ na bata wa kũgũra mbembe kuma na nja wa bũrũri. Kuleta mahindi kabla ya mwezi wa 8 hiyo inaweza kutulinda kidogo, lakini hatujaanza hiyo mpango bado. Nakuo bunge-inĩ ya Senate, ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya mbembe ndĩnatigĩrĩrwo, kũrĩa seneta maumanĩte thutha ikinya gwa ikinya makomithĩtie bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB, makiuga nĩ ikoretwo ĩkĩhinyĩrĩria arĩmi a mbembe kumana na marĩhi ma thĩ. Why are they importing? Farmers still have maize in their stores. The maize are almost being harvested. Are farmers going to go through the same madness that we saw last year? Ica ikuhĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio eherie kuma gĩturwa-inĩ gĩake, gũkĩrĩkana nĩ aremetwo gũthaitĩra arĩmi a mbembe. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.